Thutha wa ikuo kwĩyumĩria nĩ ũndũ wa njohi cia ibango kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga, thirikari nĩ ĩkĩte mĩtukĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũigana wa irabu iria ikoretwo ikĩruta wĩra gicigo mbunge kĩa Mwea ya irathiro hamwe na Kangai niinyihitio kuuma mũigana wa magana matatu nginyagia mirongo mugwaja harĩ ikinya rioetwo nĩ thirikari nĩguo kuhurana na njohi cia ibango. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa ikuo mĩrongo ĩrĩ iria ciahanĩkire mweri mũhĩtũku thutha wa aikari kũnyua njohi ĩna thumu Kangai itũũra-inĩ rĩa Kandogu gicigo mbunge kĩa Mwea. Tulipoanza msako na kazi ya pombe tulikuwa na vilabu 68, tulikuwa na vilabu 300 kwa sub county mzima 330, lakini kwa sasa tukiongea zile zilikuwa zimeidhinishwa ni 70, lakini kwa hii ward kwenye kulikuwa na hii shida zilikuwa 68, na kwa 68 ni 18 ndio zimeidhinishwa. Wakili huo thirikari ni ulitie ene irafu marua nĩguo mathiĩ na mbere na wĩra wao. Maritie ũguo rĩrĩa mauma mũcemanio na maabitha a NACADA, ũmũthĩ nĩataarĩirie atĩ mũigana ũcio wanjĩrĩirie werũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra mawatho. Ada Simon Warũĩ nĩ augĩte atĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ ũnyihĩte na gĩkĩro kĩnene kauntĩ-inĩ ĩyo. Mathĩna marĩa mangĩ marĩ thĩiniĩ wa community nĩguo tũrekana, no tũrathiĩ na mbere na kũmaengage na kũmera atĩ twamorie maũndũ ma maingĩ maruga nĩ njohi, maranyua njohi nĩ stress na mathĩna marĩa mekuo. No tukamera thazo mbeca icio, tondũ na mbeca icio ũrahũthĩra no ĩke kaũndũ kangĩ naguo. Then no tũracoka tũkamera. Tũrĩa tũroni most of the people andũ arĩa tũrĩa kũhurũkia ingĩ marĩ aciari. Nĩkĩ tũrarĩa raizire, nĩ tũkwenda kũengage aciari. Nĩkĩ tũĩ gũkũ, thaa ici nĩ tũgũcoka tũthiĩ mũtii. We have an open forum now, we engage them. Ta NACADA, tũkoretwo tũkiuga one, liquor licensing nĩ devolved kana nĩ wĩra wa kaũntĩ. No tũrĩa kaũntĩ, one, matige kũ-focus mũno na revenue. Matige kũrora mũno mbeca iria marongania na kũheana marũa. Mbeca ici marongania na license cia njohi. Nĩ icokio programs-inĩ cia gũ-control njohi. Makĩria andũ aitũ ma-rehabilitation. Nĩ aataarĩirie atĩ nĩ magũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na aikari harĩ kũhukia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. MC wa Kangai James Wambui nĩ erĩire aikari nĩ makũnyitanĩra na mbunge ya kaũntĩ ya Kirinyaga harĩ kũhũrana na njohi ngananie harĩ gwĩkĩra watho na mĩhaka kũrĩ ene irabu. Zile kirabu zote ziko kwa vijiji ziondolewe zote, na nimfahamishe siku ya kesho tunaenda kukaa mbunge mzima, na ile sheria tunaenda kuongelea kesho ni sheria ya pombe. Handũ-inĩ ha Mutheki TV ndĩtwo Kĩng'ori wa Gatundu.